Nigukoretwo kuri na kiriga kiuria ndemu ya Ndaka-ini yagite mayo na thenge ya mbura nene iria ikoretwo ikiura guku bururi-ini. Kurumirira thina uyu, ministry ya maai ni thugundite kamiti ya mwanya ya andu mugwanja ya guthuthuria kiria gicungiririe ndemu iyo kwaga maai na maheane riboti yao ihinda-ini ria thiku 60. Na chairman ni muthuri haria wetagwo engineer Alima rungu rwake ni gukorwo na institution icio thirikari cikihusika. Twina water regulatory authority, twina water services regulatory board, twina thirikari ya Nairobi, na nĩ tũgũkorwo ona county commissioner wa Murang'a, na nĩgetha tũhote kũrehe community nayo yuge kaundu. Icera-ini riake ndemu-ini ĩno na arũgamĩrĩri kambuni ya ũheani wa maĩ gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Irũngũ nĩaugĩte maĩ ndemu-ini ĩno matirĩ marongerereka ũrĩa kwagĩrĩire na thina wa maĩ Nairobi nĩ ũgũthiĩ na mbere, amu maĩ marĩa marĩ ho nĩ gĩcunjĩ kĩa 48 gaturuma 6 harĩ 100, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Nairobi Water na Sean Muguna. Na ngwĩciria task force ĩno nĩ kũhota kwaria na andũ a itũra, andũ a gũkũ Ndaka-ini na andũ a Gatanga, ona andũ a Murang'a othe, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gwĩka presidential directive ĩrĩa yaheanirwo atĩ tũgĩtwaraga maĩ Nairobi mwaka na andũ a Gatanga na maheo. The demand of water in Nairobi is 770,000 cubic meters. The installed infrastructure can only be able to treat 526,000 cubic meters of water. So you can see there is a gap of around 240 something thousand cubic meters of water. That's why we ration water. Ona thenge ya thina wa maĩ ũrĩa ũrĩ kuo Nairobi kwa ihinda rĩrĩ na mbura ya munĩko gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ, Aikari a Nairobi no megũthiĩ na mbere na kũgĩa na thĩna wa maĩ, amu ũgai wa maĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 8 yũkĩte nginyagia mwaka wa 2026. Mũbango wa maĩ wa Northern Tunnel Collector na waramia wa ndemu 2 mwena wa Ruiru ũkarĩkĩrĩra. By 2020, the national government and the county government envisages to have started doing the Maragua Dam and other dams, Karimeno, Ruiru Dam, which will be used in Murang'a by the people of Murang'a and the people of Kiambu and Nairobi people. We will be sharing all those dams, which we expect to be completed by 2025-2026. Maĩ mararation tondu wa riri angĩkorwo maĩ marabatarĩka ni 770,000 cubic meters na marĩa marauma haha rĩ ni 520,000 cubic meters. Ithe tuona twina difference ya kĩndũ 250 iria tũrabatara. Na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugĩte ndemu ĩno yagĩte maĩ ya mbura ĩrĩa ĩheaga gĩcigo gĩkĩ maĩ ĩkura mweri-inĩ wa 6 rĩrĩa ndemu ĩyo ĩratanywo kwambatĩria ikĩro ciao cia maĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 gũgĩkinyeria mũico wa mweri wa 6. The issue of agroforestry, where we have increased crop cover now trees through fruit and fodder trees, is also modifying the microclimates of some area. Kihonia kia mathina maria magumiire ndemu ya Ndaka-ini gikirie kuonekana, kamiti ya mwanya iria ithugũndirwo ũmũthĩ kĩambĩrĩria wĩra wayo oro ũrĩo na kũrekereria riboti yayo thĩinĩ wa mĩeri 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.